mweshimua kuma Muguga wa gite gia guthukio na koguo ndi wa Kabete na gavana turenda gukwira atiri turi atumia twi haha ithu atumia ni ithu twakugeire ngemi na ni ithu turoigirio na mwaka uyu ati tugukunyita mbaru nginya miaka 10 ithire niguo oguo raigua andu magioka magitwiraga atiriri ithu turakua na wito niguo na mundu ungi wa guka gutuhe ng'ano ingi ithu tirenda kuigua gavana tugukunyita moko na ithu tugakwira atiriri ithu turutire wira tu oguo thiete na mbere na tucokie ngathi ni undu wa ceki gavana cia basari ithu turi atumia ni ithu tukorwo tukimenya haria rurire niguo ngai amurathime na mwike wega na muoka Muguga mwaigua kundu kuretwo kwa Alice Wangui wa Kamau kana teacher mutikahetukage ngai amurathime. Thank you muno KT Urega ndothiru ngai ni mwega na hindi ciothe njeta Wangui wa Gathoni MCA wa guthukio kuma Ruiru mothe muri akenu tukauga ciana cithome na arimi naguo urimi uthereme na tondu andu ni mariganagirwo ri hindi iyo yakinya ri mutikanarigarirwo kaundu kamwe gavana agakorwo amwikiire ihinda riu riothe agukorwo haha ria miaka 5 ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ndirona atumia makiugone hau ithe tiguo kwiragwo ririkana kaundu kamwe kega mundu aneka atia na ndona ta muinainia mutu u ni mukaririkana kamwe aneka muge ni 10 itari na bureki ya gavana wa Matangi. Thank you muno. Muriega inyuothe ngai ni mwega na hindi ciothe hamaritwa makwa njitagwo Mheshimiwa Jane Thogori thuritwo Gitaru turiganitie na Eric na muthenya wa muthini ndakena muno ni tondu wa guka itura riri rio thiru na ndona uria mumagira uguo niguo mumagira mwatwo ni Eric ngwenda gucokia ngatho kwi Eric ni tondu wa gutwita guku tuke tunyitanire hamwe na gavana witu nyambe ndimwire undu umwe mwihurire iruhi ni tondu uria mwathurire njamba njega itagwo Eric tukoragwo nake bunge na twari onake bunge wengi denominated na ndimwire okorwo kuri mundu muhangagira ni Eric na ndimwire mumunyitirire ni tondu ni mundu mwega na ni arutite wira mwega ucio ngi hurirai gavana witu ruhi hindi ria tuokire tukihoyaga kura ni nguririkana tugika campaign guku ni tuokire na tukiuga twaingira kuria ni tukaruta wira na ni tukamurehera maendeleo ni muonete maendeleo gavana ngucokerie ngatho ni tondu wira ni uraruta na thiaga ngiraga gavana ngamwira atiriri reke ithuĩ turute wira ni tondu riria mwarire raini mwatwirire tuthi tukamurutire wira githe tiguo wira githe mutiwonete wa gavana witu gavana kinyira hau turute wira basari ni iraheanwo nie gwakwa ni heane ni tuonete agitwikira maundu maingi magutuhe mbembe ona gutwika cia gwitu Gitaru ni iroka ni ndirona andu agwitu Gitaru anini na ndigwenda kumwira gavana ni eguka tondu ni atupromisire mutigakirigwo twakira uguo tuoka amba kurehe ceki tondu citu ni atureheire niguo koguo tunyitirire gavana wa muico ria ndirenda kuga rekei tuhoere bururi witu niguo andu aitu ihinda riri ni ria kurugama mutuhoere tondu mwatwikirire mugitwira tukarute wira githe tiguo Musa hindi ria ndagwa hotane anyitagirirwo guoko nigetha hotane githe tiguo nyitirirai gavana munyitirire MCA na mutunyitirire bururi wothe na ni njui no gukwagirira thiini wa ritwa ria Jesu ngai aromurathima ngai aromwika wega na ni muri andu abata muno muno muno. God bless you. Thank you. Asante aheshimiwa no hoe tunyihie miario niguo gavana hote kwaria. God is good and all the time. Wamama wamama vijana vijana haya jitagwo KT kana Muguga 001 turia guku Kabete na guku Kabete ni kuo tuhetwo ni ngai na andu gavana wa Jambu kanani tiguo na inyu andu a uthiru mukaheo MCA wa Jambu makothi kwa MCA na kwa gavana na tafadhali uguo kurerwo riu ni ihinda ri andu a Kabete gwiciria meri ni muronire he mundu turatumire maoe migunda itu ni renda kwanjia kuhurwa igoti tumwirite thie ugeca arwaiga yes shetani ashindwe na nikio turera Eric uyu Eric tamwigire we MCA hata MP akikaria hiyo kiti inaweza vunjika moge nyiterera Eric na tamonyiiterera ri gete keu kaineka
no mamunyitirire tumunyitirire na wandu amoro mathie moro. Ona kuna shida gani nyinyi? Bwana Governor, he mwanake omwe wa guku na ndiye hari athie twarugamite nake hindi wengi marugamite na Eric agecindwa ni Eric. Ino ni njamba ya nduthi. Kuja wacha kuje wacha. Bwana Governor, mundu githe mutimui ino ni ndereva ya nduthi Governor. O ndamutwarite kinya kwe President Ruto na akirwo ni ekunyitirwo ni President, no akaigua haha mbere ni andu amoro na tondu Governor we wa Kabete marora mundu uthorariwe no arathi na mbere na kuhurika ona kinyete haria akinyete. Bwana Governor na kazi mingi, tafadhali angalia ujamaa wa Uthiru. Governor rora mundu kanda kamurore amure na ridhori ya kanda kamurore. Baba yetu anaweza shindwa na kitu ya kumfanyia. Tafadhali saidia huyu na watu wa Uthiru watafurahia. Ama namna gani? God bless you. I love you Uthiru. Mwah! Thank you muno. Ucio etagwo KT wa Muguga neguo etagwo Ruhuho na Thumbi. Riu netwa kinya au nega aya sawa. Andu Uthiru Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nie na nie njitagwo Njogu wa Kamande kana coaches thuritwo kuria gwitagwo Gitothua kundu gukoragwo na Mebre na Tatu City. Ni moyo kundu kou. Riu nie ndoka njereirwo Governor pole sana no ndiraugire no nginya njuke kwa Eric. Uyu mwitaga Eric wa Arami katigwo mumwitaga Eric wa nie ndirauga undu umwe tondu ndirathurirwo ria mbere no nginya athie kwa Eric menye niki kiwekaga thurwo ria kaigana hau ni hega. Riu nie ngigiuka ni ndona Arami ni Eric umwekekagira Arami mutike muhurire karuhi kega ma Eric uyu. Riu tondu andu ni maria ingi nie ndikwenda kwaria muno gwenda kuga Eric ni urutire andu wira na nie ndoka guthoma nawe na Governor witu ni mwendete Governor witu uyu wa Matangi ona hurwo ni tukumugitira fiu turege nake. Riu ithue turi othe twita MCAs tugite twi thutha wao. Ngai amurathime na mwike wega. Asante sana. Aya nituhurire irohe andu ari othe maria ithi ageni tiega ko ngiukire ndinyika ithe mutingikirigirwo ka mundu uyu atari arata mahurire irohe ageni aitu othe. Na riu tondu ni twariki uhoro wa miario mundu uri ogutuhingira ni majority leader witu uyu niwe munene kuria bunge na niwe oturugamiriire na niwe munene witu. Rekei tuhurire ruhi majority leader witu Mucheke wa kuma Karimoni. Wapi makofi ya Mucheke? Asante sana Mheshimiwa Eric, Governor, waheshimiwa na andu Uthiru, mwathani agocwo. Ngeithia yoguo na wendo wa mwathani horo wanyu. Najua jua ni kali na mmechelewa. Na turenda muinokie indo cia Governor. Ile tuwega muinokie ngoko na basare na fertilizer na kila kiothe Governor okete nakio. Ile tuwega. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni rahisi. Nataka tu niweze kusummarize yale ambayo yamesemwa na waheshimiwa. Na heshimiwa muona mokete ahothe turarekanirire ithuothe turi a kikosi kimwe gitagwo Wamatangi Defence Forces. Ne turanyitana atu Wamatangi ke Wamatangi Defence Forces tondu ne toya andu ara mendaga oru mendagira Kiambu oru kira mari nakio marongoreirie matongoreirie ni ambunge aitu ne kwenda kuruta ogete-ine ori muthuri uri raturutira wira uria twagiriire. Na Governor ndirenda gucokia ngatho cia mwanya. Ndironire muthenya wa ira na iyo magavana maria angi makigana ati uria mahotete kurogota igoti kwao. Ngona mubunge wa kundu mugavana wa Murang'a akauga ni arahotire bilioni 1 na milioni 100. Wore wa kuria Eldoret ndirona ukiuga ni arahotire bilioni 1 na milioni 600. No yo governor witu ni governor very special. Tondu ithuĩ ndatwe na Eric turare thirikari-inĩ wengi na ndira twarogotire mbeca nyingĩ muno ke kaida ka miaka 5 o mwaka twarogotire bilioni 2 na milioni 200. No mwaka uyu governor aikarire giti wa mbere
Gavana aikarira gete rita rĩa mbere na jeshi tuhorere anini. Jeshi tuhorere anini atumia nĩ marenda gũthikĩrĩrio ũũ tondũ nĩ wa bata. Ũyũ gavana ũyũ arokire atakuongerera finance bill. Na mbeca iria arahotire kũhingĩrĩria tigathi mĩhuko ya mĩkora arahotire bilioni 4 na milioni 500. Tũmũrĩre makobi. Na rĩkĩo tũrauga gavana wewe mũndũ special. Na tũgacoka tukona mbeca icio warogota wĩra ũrĩa ũraruta. Gũkũ gwitũ nĩtuonete natharĩ ĩrĩkĩte. Nĩtuonete ECD. Nĩtuonete maũndũ marĩa mũrairwo basarĩ maita maingĩ gũkũ. Na gavana Kiambu yothe mwamuona haha ũyũ akĩte ECD center 100 rĩa 40 gũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Tũmũrĩre makobi. Agacoka agakorwo mĩaka ĩyo ĩrĩ mwaka ũmwe na nuthu andũ gũtirĩ mũndũ wĩgũrĩire bataraitha na mbembe. Mbeca citũ twaruta magoti gavana aracira mata agatũrehera na nĩgetha tũtuĩke agũteithĩka. Tũmũrĩre makobi. Gavana agacoka agaka thibitarĩ nyingĩ na thoko nyingĩ no tondũ mothe tũkire tondũ wa basarĩ na mau mangĩ tũtikwaria mau. No nĩngwendaga tũnyite haha atĩ ũyũ gavana okire akĩhinga woici thĩinĩ wa kaunti akarogota mbeca nyingĩ na mbeca icio nĩ tũrona wĩra ũrĩa ciratũrutĩra. Mĩaka ĩyo yothe 5 tũgerikia ararĩ gĩtĩ-inĩ tũtinoka haha tũramũkora inyuothe ũguo tũmuoete. And one thing that I want to be sure about mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ ũkũinũka atakugĩtwo nĩ gavana. Tũmũrĩre makobi. Mũkũinũkia njui iria MP maraugaga matikwenda. Nĩ mũgũcienda inyuĩ kana tũcoke nacio? Nĩ mũkwenda bataraitha ya gavana? Na gavana aracoka tũrarĩkanĩra nake twĩna MCAs yothe atĩ basarĩ gũtirĩ mũndũ ũkainũkia basarĩ ya thĩ wa ciringi 5,000 nginya arĩa makũnengerwo mũthĩ. Ithe ũguo tu wega. Ogithe ti gavana wa nguvu. Tũrauga tũgĩkinya 2027 tũkwĩrutanĩria mũno na nĩgetha tũkoragwo tũkĩheana basarĩ ya 10,000 o mũciari harĩ kũinũkia rita rĩmwe. Sio ni mzuri? Nĩ mũkwenda kũhũrĩra andũ aya makobi metagwo MCAs merutĩire kũnyitĩrĩra gavana ati ona kũngĩthũka atĩa ithuĩ tũraugire sisi hadi dakika ya 90 2027 na tũrauga no nginya tũmuongere mĩaka ĩngĩ 5 nginya 2032. Kana atĩa? No nga tũngĩcenjia Shume raruta wĩra? Nĩ tũkwenda gũcokia mĩkora ĩtarahotaga kũrogota mbeca mĩhuko yothe yao nĩ wĩra ũyũ ũraihũragio mbia? Ũyũ akona we ndagwĩtongia akarogota bilioni 4 na milioni 500 he mwaka ũmwe wa thirikari na nĩcio citũkĩte kũgĩra mũthenya wa mũthĩ. Ithe tũtũmũrĩre makobi mega. Ithe tu wega ũguo andũ aitũ. Na wambunge aitũ matongoretio nĩ ũrĩa ũkorwo akĩmatongoria ũcio wetu mũnene wao. Tukauga ithe tũtikwenda ũhoro wa kũharaganĩrio Kiambu. Sisi serikali yetu ya Kiambu inafanya kazi. Kana atĩ andũ a Ngai no tũngĩenda thirikari ĩraruta wĩra haraganio? Na wambunge acio tondũ matitwendagĩra wega na nĩngwenda kũmũhithũrĩria thiri. Ambunge othe a Kiambu gũtirĩ twendagĩra wega ta andũ a Kiambu. Mendaga kũigĩrĩra makĩigaga thĩ. Warega kũiya nao magakũiga thĩ. Marendaga matũre maiyĩte na gavana akawambia hapana. Na ndio maana mnaona wako na fujo ambayo wako nayo. Tondũ marendaga bilioni icio 2 cirĩ igũrũ cingĩre mĩhuko yao. Nĩ tũraiguithania? No ngatũngĩenda moke matakontrol haha? No ngatũngĩenda mekora? Kwa hivyo mimi kwa heshima kubwa gavana Mr. kutolea kofia kwa sababu ya kazi mzuri ambayo unaendelea ukifanyia wana Kiambu. Ithe tu wega ũguo. Leo tukaribisha gavana witu. Na nĩgetha akĩatwarĩrie wacha tumuite Eric Warami huyu jamaa mzuri. Huyo jamaa huyo aikogwe kĩndũ mwagĩire kĩega nĩ jamaa huyo. Mwĩhũrĩre makofi. Huyu jamaa tulikuwa na yeye kwa bunge miaka 5 and I can tell you he's a special man. Nĩtwarekanĩra. Nake wakinya thaa ici etagwo Kang'etheno wake wamũhũrĩre makobi. Asante sana mheshimiwa. Koguo mũnyitirĩre Eric na tũnyitirĩre gavana for sure Kiambu will be great again. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mũndũ ũcio nĩ mũceke? Kana nĩ mũceke mũtungu? Nĩ mũceke mũtungu? Aya, rĩu mũceke iga gavana nĩ aregire wũici Kiambu. Nĩ mũretĩkania na ũhoro ũcio? Augire atĩ Savia cigĩte haha njegeke. Na niĩ ndĩrona tagĩrĩirwo nĩ kũregeria hanini. Aregerie njegeke. Aregerie njegeke. Savi igwe. Atĩ anyitanyitie. Makĩria. Agitĩre indo cianyu. Itikananyitwo nĩ mũndũ. Aikare nacio mĩaka 10. Thank you mũno. Your Excellency, rĩu nĩguo ngwĩte.
Ndigũtinda ngĩaria maũndũ tondũ maingĩ nĩ mario ithe tiguo. Na niĩ tondũ tũgĩtindaga na gavana rĩ, he bata wa gũgĩtinda ngĩmwĩra maũndũ maingĩ haha. Ithe to ngũmũkora wabici. No twambe tũmũcokerie ngatho tondũ rĩrĩa twekaga campaign nĩ nderire gavana tũtirĩ irathi cia ECD. No ũmũthĩ ũyũ tũraria irathi citũ cia ECD, kirathi kĩmwe kĩa PP1 na PP2 na wabici na Kioro na Mĩcuha na iria na ũcũrũ na matumbĩ, ciana nĩ ciranyua. Wapi makofi ya gavana wa Matangi? Basarĩ rĩrĩa twarĩ kuo na nĩ mwerwo nĩ mũceke, twamũheaga basarĩ rita rĩmwe mwaka, nĩguo kana tiguo? Ithe to inyuĩ mwakĩrĩ kuo nĩ mwetagwo maita matatũ kana mana mwaka? Ithe tũtiamwĩtaga rĩmwe? Rita rĩrĩ tũramũhe basarĩ maita matano mwaka, na to basarĩ ya 2,000 kana 3, basarĩ ya ciringi ĩmwe 5,000. Wapi makofi ya gavana wa Matangi?